Gĩtagwo Aston Martin kana Ferrari kana Lamborghini. Believe you me, believe you me. Ndamenya ya mũico. Lamborghini, tondũ mwana wakwa nĩ amendete mũno na nĩ amĩcoraga. Ciathondekagĩrwo arũme na atumia. So watho ũcio ũngĩ kwenda gũkwĩra nĩ wageithio by then very fast ndagĩka ĩmwe, nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Stephen Kimenge arĩ Nyĩrĩ. Auga nĩ akenagio mũno nĩ mũthuri nyendete mũno mĩaka ta 29. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mr Mwaniki kana ithe wa Watetũ arĩ kũndũ gwĩtagwo Kamuru, ndikuga ũrĩa auga. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Onesmus wa Igũrũ, ũcio akoragwo arĩ officer wa kũrĩa Kenya National Audit Office. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Minjire kuma Nyĩrĩ, ndagĩtarĩ ihinga athondekagĩra andũ kũrĩa gwĩtagwo Caka. Ũngĩthiĩ na handũ ũtaraigua wega mwĩrĩ ona hanini rĩ, wone ndagĩtarĩ, ona kũmuona tu rangi-inĩ waku na nĩ mũndũ mũhũnu. Etagwo ndagĩtarĩ ihinga na nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩmari wa Gratom wa kumũra Kiambu. Na nĩ akenio mũno nĩwe. Acio angĩ ndatũmĩrwo ta message 275, reke ikinye icio tũthiĩ tuge tuma watho namba cigana, nĩ 10. Mũgwanja thiĩte o wega. Nĩ kwenda gwĩkithie test. Ai, tũcokere. Ndũkĩgwetere kuma ya mbere njigue kana Taithi. nĩ taithi. Live within your means. Means, ehe. Ndũgĩke budget. Budget, ehe. Ndũkĩmenye wants and needs. Run your race. Ndũkĩrun your race. Thiĩ na mbere, ehe, no ndĩrakuona, thiĩ na mbere. Ndiganĩirwo ũcio ũngĩ, ndũndirikanie. Tugire set financial goals. Nĩguo tugire avoid credit cards. Nĩ tugire ũguo. Rĩu tũke na twacoka twaigua ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana. Hingo ciothe no nginya ũririkanage atĩ mũtũrĩre nĩ waku, tu wa andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ndĩrenda gũkwĩra nĩgetha tũkinyĩte mawatho 10 ene, tũkũma summarize. Ũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo naguo hingo ciothe mũtũrĩre-inĩ waku, never buy through impulse. Impulse buying. Avoid impulse buying. Una shout. Reke njokere no sisi avoid wang'ethe avoid impulse buying, tondũ nĩ wakora kĩbeti kĩega, tondũ nĩ wakora kĩratũ kĩega, tondũ nĩ wakora skirt njega, kĩo wĩkagĩra cigana. So ĩyo nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mathũkie budget yao. Watho ũrĩa ũngĩ wa 12 na kerĩ rĩ, tiga kũgũraga indo ka mini supermarket karĩa gakoragwo maguta-inĩ ma petrol station, tondũ indo ciothe ikoragwo irĩ 37% higher than ordinary supermarkets. Ĩ goro. Kengũmakie, avoid buying things from a convenience shop. Kũu gũra airtime na ngathĩti. Tondũ harĩa betũrũ-inĩ hau hau. Betũ nĩ akonaga tathiĩ ũkagũra mũtu wa ngano ũkoragwo wongererwo ciringi 37 igũrũ, ũgũre cukari the same, tondũ nĩkĩo ĩtagwo convenience shop. Watho namba 13, ndũkanathiĩ supermarket ũrĩ mũhũtu, tondũ thikũ ici ũkĩingĩra mũrango wa supermarket kwĩna ndũma, kwĩna ngwacĩ, cabaci cia brown, cia kĩ, sausage, bacon, ham. Rĩu andũ mathiaga mwambaga ũkona no thũkia ciringi 500 marĩa mangĩthire handũ. Koguo ũthiage ũrĩte. Ũrĩte. Number 14, always carry a shopping list. Ndũkanathiĩ supermarket ũtarĩ na shopping list. By the way, kĩndũ gĩothe kĩrĩ supermarket nĩ kĩega no ti gĩaku. Tondũ ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, Na ndũragĩbatara. Ũngĩthiĩ thibitarĩ na ũkiuma mũritũ rĩ, ndũngĩthiĩ ndũngĩthiĩ mocarĩ, ũthiaga ũthiaga maternity. Na thibitarĩ ũrĩ ona mocarĩ. So carry a shopping list. Watho namba 15 wa bata mũno, ngwĩre ũndũ ũyũ, ndũkanoe rũni nĩgetha ũthiĩ holiday naruo. Never take a loan for personal consumption. Ndũkanoe rũni atĩ ũthiĩ wathiĩ holiday, wathiĩ South Africa, alafu nĩgatuĩka baba guo kana cũcũ wanyu. Why ũgoka ũspend? Reke ngwĩre, haha nĩho ndũmaga andũ maturwo hau ndathomithagia andũ Friday, ngĩona andũ meka ngoro ũguo na gũkũ gwĩtagwo Naivasha. Reke ngũrie, nĩũĩ difference? Nĩũĩ ũngĩoya loan ũthiĩ South Africa, ũrehe loan na mĩaka 4 tondũ nĩ wathiĩ South Africa, hatirĩ ũtigithũkania waku na mũndũ wohetwo mĩaka 4. Difference yaku nĩ ũhotaga kũ access spouse, no mahinda mũrate inyuerĩ. Mũtige ndagĩtarĩ, tũtanathiĩ rũni, tondũ ngũkũria ũrĩa taguo nĩ gũkorwo tũgĩcĩvĩra maholiday, tondũ na maholiday taguo I'm nĩ coming to gũgĩthiĩ. that, yes. Holiday mũndũ tau rĩ, kwa mũhano rĩ, kalenda yaku nĩ yarĩ na December. Ĩrakũmakia nĩkĩ? Tondũ nĩ yakuhĩrĩria, ndũĩ nĩ gũgakorwo na December, January nĩwoĩ. Na hau nĩho mũthuri augire atĩrĩ, "Haba na haba hujaza kibaba." Kibaba. A stitch in time saves nine and a journey of 1,000 miles starts starts with with a one. single step. Nĩguo. So akorwo nĩ wamenyaga nĩ ũgathiĩ gũcera December handũ rĩ, ndwambirie gũsave nĩguo tau niĩ kambuni ndarutagĩra wĩra nĩguo tweke twarengagwo mũndũ mbeca iria ũkwenda mũico wa mweri, ciakinya November mũkaneo mũgathiĩ holiday. Gwitũ tũtiakorwo na thĩna wa holiday. Na nĩguo mũndũ endaga kũgĩa na discipline. Amwe memakithagia Ngai nĩ ta mũtumia wagĩa ihu January, gwakinya mweri wa kenda, oi mwathani. Na nĩ ambire kũmenya mũthenya wa mbere na ndagĩtarĩ ihinga theke, nĩ ambire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo hyperemesis gravidarum. Hyperemesis gravidarum in simple terms nĩ morning sickness. Na holiday to nginya ĩthiĩ December, no ũthiĩ hĩndĩ ĩngĩ Reke ĩtarĩ goro. Reke ngũthomithie rĩu hau nĩ handũ hangĩ ũhoro wa kũmanage mbeca. Ũngĩthiĩ Mombasa mweri wa kerĩ kana wa gatatũ rĩ, mũkawa ũrĩa ũrĩhagio 20,000 rĩ, ũrĩhagio 5,000. Kuo kũrĩa gũkomaga itonga rĩ, kũu nĩkuo gũkoma. Na hĩa cia Mombasa iticenjagia rangi tondũ wa mweri. So ndũthiĩ December rĩa go on, ũcoke ũthiĩ na ndege rĩrĩa gũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo demand, rĩrĩa ndege ĩrete andũ kai kũrĩ tondũ gũtirĩ na andũ a gũthiĩ. Ndege ĩrĩhagio 10,000, ĩrĩhagio ciringi 3,000. Rĩu andũ maugage no watongire ũkera family, "I'm taking my family." No no tondũ ĩtagwo na gĩthũngũ rat race. Andũ a kwanza, andũ a Kenya nĩ marwarire mũrimũ ũmwe. Ta ũngĩũka ũngiumĩra haha, ũngĩthiĩ barabara thaa 11 rĩ, wonaga othe nĩ mambiria gũthiĩ na kũhũra honi pi, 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 pi. Ũrimũ, ndumĩre 20 minutes before kana akorwo ti ũguo ũkĩndirĩ 1 hour kana 2 hours. Ũinũke. Na ũngĩenda gũthoma university Kenya rĩ, thoma hwainĩ. Rĩrĩa angĩ maracina maguta jamu-inĩ rĩ, we ũrĩ Ũingĩre kĩrathi. kĩrathi. That's what I was doing. Nĩguo. Ngĩka PhD akĩrĩ guo ndekire, ngĩka law akĩrĩ guo ndekire. Nĩguo. Gũtũmĩra kĩongo, nĩkĩo ngwĩrire kĩongo gĩkĩ tiga tiga wĩka, tiga gũsupport matũ. So ndũkanoe rũni rwa holiday kana ũthiĩ kũrĩha ndawa rĩngĩ rũracio. Nĩguo. Akorwo ndũkũneo mũirĩtu reke aikare, no tiga kũmuoera rũni, tondũ muoka na kĩhiko na rũni mwambanagĩrĩria hau. Watho ũrĩa ũngĩ wa bata mũno ngwenda gũkwĩra, ndũkanathiĩ na ciana ciaku supermarket angĩkorwo itirĩ discipline. Okay. Tondũ igũconorithia mwana, mwana agĩthiĩ kuoya kĩrĩa chocolate ũkamwĩra nyambura ndũtigane na ũcio ngoma ĩno. Uma gĩkinya mwana waku akanegena andũ marigwo mũtumia araremwo nĩ kũgũra mwana chocolate ya ciringi 20. So don't go with your children, they can turn tantrums. Hau twĩ watho ũrĩa ũngĩ, so that's 16 laws. Kĩnjũria ha supermarket. Ũria supermarket. Nĩtũthiaga tũgakora offer. Ĩĩ, offer. Na ningĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wangi nĩ njũĩ nĩ arona haha. Kwanja kũrĩa he supermarket nene mũno itekũgweta. Ĩĩ, ndũkamĩgwete. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ Reke ngũrie, ngwĩre tondũ niĩ nĩkĩo ndathire cukuru gũthoma. Reke ngwĩre, andũ mekaga ũguo ĩ. Nĩguo. Na nĩ ũgũtheka ĩ. Mũndũ mũkĩgu angĩona njogu yagwa gwake mũciĩ ĩkuĩre gwake rĩ, Nĩguo. nĩ kũnegena anegenaga tondũ ndagũkĩneo mũguongo na ndagĩkua rũa na ti mũkũrinwo athondeke ndarama. Ndũcokerie Ngai ngatho nĩ ĩkũmĩa ũhande gĩtherũ mai-inĩ macio. Yes, tondũ nĩ ĩgũire gwaku na no nginya ndũĩ no nginya ĩmĩe gĩkuũ. Nĩguo. Ndũĩ wetiga kuona nĩ yagũthũkĩria, ona nĩ yakũhe bataraitha ĩtarĩ na thogora. Na nao andũ arĩa makoragwo na nduka icio ũiguaga makiuga offer rĩ, Nĩguo. gũtirĩ offer. Ona rĩrĩa ũgakora tũmaguta tuohereirwo kando rĩ, gũtirĩ tũmaguta twa burĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai amaheire burĩ. Harĩ kĩndũ gĩtagwo cost element njĩke mathabu, ĩyo ĩtagwo marketing gimmick. Nĩ ũiguaga atĩ on offer, gũtirĩ offer ĩkoragwo kuo, makoragwo mekĩte mathabu mao mũno. Either makona indo ici nĩ kuma out of fashion, makamenya ta rĩu ngĩũka kũhikia kwanyu, nengera sister karĩa kanini, ndĩ ndaheo offer. Ĩtaga kĩrĩ skia kĩrĩ gatirĩ gakehumba. So avoid impulse buying, avoid gũthiaga ciana supermarket na ciana ciaku, ũcoke ndũgathiĩ kuoya loan nĩgetha wĩke maũndũ marĩa mangĩ ũkũbatara gwĩka. Watho ũrĩa ũngĩ wa bata mũno, watho namba 17. Tũgĩtiriha rĩu tondũ Tũgĩtiriha. Ĩĩ. No nginya you must learn to pay yourself. No nginya wĩrute Wĩrĩhe. kwĩrĩhaga. Learn to pay yourself first. Nĩwe ũrutaga wĩra. You are the money making Nĩwe machine. ũhuririe. Nĩwe ũhuririe Nĩwe gũkũ. ũkĩrire Rĩu ũkĩrire tene. ũtamenya mathaa marĩa ũkĩrire na koguo wĩna Ta mũthuri njĩra. hakuhĩ ona ndikĩ kana wĩna mũthuri hakuhĩ ona araka ndoragie kĩa gũtagĩkorwo na morning glory. Anyway, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nonsis. Mũrutire wĩra. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndũrithagia andũ kinya ngoro. Ta rĩu gwakwa wabici nĩ ndĩhaga secretary wakwa, mũcara ndĩmũrĩhaga. Nĩguo. Na nĩgetha mũcara ũcio ũkinye mbeca iria ndĩmũheaga mũico wa mweri rĩ, ibactagwo nĩ mũthenya, tondũ angĩkorwo ũrĩhagwo ngiri 30 ũngĩ divide by 30 ngũheaga ngiri per day. Nĩguo. Ta rĩu ndĩna mabundi maranjakĩra handũ, bundi ndĩramũrĩha 1,500 per day. Nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũkĩnguaga na ngari ĩrĩa ngũigua kwenda gũkuo, tondũ no nginya ũgĩkirie employment. Nĩguo. Nĩ harĩ mbeca iria to nginya ng'ang'ane na ndereba na na kĩbara na kĩbara na automatic. So harĩ mbeca iria ndĩmũrĩhaga, niĩ ndĩhagwo nũ. So no nginya ũseparate mbeca ciaku na cia maũndũ marĩa mangĩ, ũkamenyaga mũthenya nĩ harĩ mbeca iria wĩheaga, na icio wĩheaga ti kũgũra gakuo, nĩ iria ithiaga nĩgetha ũgateithĩka na nĩgetha O ici werĩha nĩcio ũguo nĩ kũigithia. This is it. Icio nĩcio mbeca iria ũthiaga Nĩ ũkĩigithagia gĩcunjĩ kĩigana ciaku. atĩa haigana? Tũrikomendaga 12.75%. 12.75%, yes. ĩĩ. Na rĩu no ningĩ no ũgĩtũmĩra na gũtũmĩra parameter ya kĩrĩa ũrĩhaga andũ aku. Nĩguo. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa waku senior ũmũrĩhaga 3,000 per day kwa mũhano rĩ, Nĩguo rĩ. ndũkĩrĩhe maita matatũ kana maita merĩ per Oh. day. Yes. Okay. Reke ngũrie, ta rĩu akorwo ndĩhaga mũndũ wakwa wa gwaka 2,500 per day rĩ, ndingĩkwĩra ũke ngũrĩhaga 2,500 no wĩtĩkĩre? Ndũngĩtĩkĩra. Nĩguo. So why don't you then pay yourself Nĩguo. more? Wa mũico na tiguo mũnini rĩ, Nĩguo. tondũ mauma mawatho 20 no ngũheana 18 rĩ. Angĩkorwo ũrĩ mũgĩkũyũ na nĩ ũranjigua no wĩna ĩka 50, na njũĩ mũndũ wĩtagwo Ngaruiya nĩ akwaria ũhoro wa mĩgũnda. Wĩna ĩka 50, tiga na ndũrĩ kanyamũ ga kũrĩa, ũcio nĩ ũrimũ. Mũgũnda ũtũraga ũgwetereire ũgakũmeria. Nyita gĩcunjĩ kĩmwe wendie nĩgetha ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo cash flow. Tondũ ũtarĩ na mbeca wĩna mũgũnda ndũragũteithia. Nyita mbeca imwe wonjorithie iria ikũheaga kanyamũ mũico wa mweri o mũico wa mweri, karĩa karĩkũheaga maguta ma kwĩhaka, gakuo ga kwĩhumba na kĩratũ kĩega, na nĩgetha ũkonekaga ũrĩ mũndũ. Otherwise ũgakua mũgũnda ũgweterere ũkũmerie na thĩ na Ngai etwo Ngai. Ndagĩtarĩ, Ũcio. watho nĩ maingĩ na nĩtũkũhe maũndũ tũgĩũka tũtwĩte twarĩrĩrie o rĩngĩ. Na Thank thaa you. ici nĩgue mũndũ angĩenda gũkuona, Thank you mũno. njũĩ nĩ hunjagia, nĩ waragia, nĩ wandĩkaga, rĩu maũndũ maingĩ mũno Mũno. thĩinĩ wa kamera ya Thank you mbere. mũno. Thank you mũno Nonsis wa Ng'ethe. Mũndũ ũngĩenda kunyona ngoragwo wabici yakwa harĩa hetagwo Outer Ring Road, nyũmba ĩkora ĩtagwo Top Blast, ndĩ neighbor wa kĩndũ gĩtagwo AA Driving School na Petans, hau nĩho ndĩ first floor harĩa hena ATM ya mbeca ya Cooperative na Equity, tondũ niĩ njaragia ũhoro wa mbeca nĩkĩo ndamĩrire mekĩre ATMs hau, na kũu nĩkuo ũngĩngora. Na ũngĩenda kũhũra thimũ nĩgetha ũnyone, tafadhali hũrĩra my able PA, tondũ ndũngĩhuha mĩrũri na maĩ kanua, tondũ ndingĩaria na ndĩrakĩrĩ gũkũ studio. Ũhũre namba 0713 53465, 0713 53465. No ngenda kũmenya maũndũ macio mothe rĩ, ndũthiĩ YouTube ya Dr. Paul Kibicho PhD, ũigue maũndũ macio mothe ndathomithia. Thank you mũno Kameme TV na Media Max, nĩ tondũ wa ona ti kwerũha, ti kũraiha, ti gwĩkĩra thuti ya goro, no grace ya Mwathani. Ngai mũrathima. Nĩ ngatho mũno makĩria, na wacoka ũkĩgeithia aruti a wĩra. Thank you. Ngeithi icio megũtũmarĩte rĩ, Thank you. ndaciamũkĩra. Ngeithia arutwo, of course, a university. Nĩguo. Ndona nĩ marandora. Nĩ marakuona. Mũno. Atangaza. Thank you. Mageithie mũno. Thank you so Makĩria much. na ũgĩthiĩ wega. Ndacokia ngatho. Mũroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩhota kuoya noti ĩmwe kana igĩrĩ ciĩgiĩ mbeca, na mbeca nĩ cia bata mũno mũno, nĩkĩo tũciaragĩrĩria, tondũ nĩ cia bata. Ũngĩaga ũcibacĩra ũrĩa ciagĩrĩire, ciahota kwaga gũgũteithia ona ũhurĩtie mũno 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 makĩria. Nĩ ndanyitanĩrĩ, ndũkĩambe wĩrĩhe gĩcunjĩ kĩu gĩa 12.75, na ũcoke werĩha rĩ, oya ũigithie nĩgetha igũciarĩre. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na ngĩthiĩ na mbere na kwaria cia mbeca, nĩ ndanengeria Wangũi kũrĩa kuma kũrĩa mwena wa Kamahũha mbeca ciake, no ngorwo nĩwe ngũnengereria ici ingĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndũkĩoe thimũ yaku, ũingĩre harĩa ha paybill ya harĩa ha M-Pesa, wĩkĩre 5703131, wĩkĩre account name pata, ũcoke wĩkĩre ciringi 100. 5703131, ũcoke wĩkĩre account name pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra 100 tu, na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ciringi ciaku 100,050 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Nĩ wega mũno makĩria ogĩke ũguo, nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia ciĩgiĩ Penta Mabati Factory, kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Kambuni ĩno nĩ ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩgakĩheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28, na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Pentatile, Pentalong tile, Pentabox, Pentacurve na corrugated, na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ magĩthondekaga mabati gũkĩringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku, na nĩ makũrehagĩra harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ yarũma, hatarĩ marĩhi ma transport, na makũrehagĩra na thikũ 4 tu kuma wa mahe order. Ningĩ no ũrĩhe deposit ya 50%, ici ingĩ makinya mabati gwaku. Na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ tiga ĩno ya Penta Mabati Factory. Ningĩ no ũrĩhe o kahora o kahora, warĩkia makũrehere mabati maku. No waranĩrie nao kũgerera namba ciao cia thimũ, na nĩcio ici: 0700 883399 kana 0711 883399, 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke, sales@pentamabatifactory.co.ke. Ni Penta Mabati, nyumbani mabati, mabati ni Penta. Aranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba yaku na mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũrori wa Kameme TV, twagĩtiriha ciĩgiĩ mbeca, nĩtũkoragia na ndagĩtarĩ, na nĩ wega mũno mũno makĩria tũingĩrĩre ikereka rĩngĩ, tũcenjengia o hanini ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ. Nĩ twera ũhoro mũno mũno makĩria, nĩ wega kũigithia na njĩra ya mũgũnda, no hihi rĩ, ũndũ ũcio rĩ nĩ viable, kana ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ mwega mũndũ angĩkorwo agĩka? Na hihi rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgũra mũgũnda, na nĩ ihinda rĩrĩkũ? Mũgũnda ũyũ rĩ, mabata maguo rĩrĩa